diraga Utinde ambete na gedongo kenge Inokaka no kore mukaguone hiro Eni Orada mwingine mbogido Inoro FM, Inoro TV, karibuni sana. Aremo kadhaishi, karibuni sana. Nenye po mwaki wewe. Yonera konire na kaiki kero. Shikoni ora sentiri origire tikega. Tomada huge kite nekare na ficha. Wahepia kuina mani ogutigo ore kionje. Inokera moka goshara ire age bueda. Inganyone anyete anjo inde diraga Utinde we ambete na gedongo kenge Inokaka no kore mukagone hiro Samboro Tomwere inoke Munyakane wagire ugedoma wega Kavera na kokyo na kamoshara kega Tona tua kuta ya gogo taidia Maidalia gete oni ore inokera moka goshera ire age bueda Iganyone anyete anjo ine diraga Utinde we ambete na gedongo kenge Inokaka no kore mukagone hiro Kororaga nie kamaka muno Mami wajiarire Nigotolera na metageko Kinya tokigana Madekagerero agetolera Mami wajiarire, okira watene watwethere Tutikararire, siana zito ngaine monene Netogi marire, alia ika giokiwe guaga Yerude mainya, kugutuga wega wajiarire Yare handonu, kugutuga wega wajiarire Yare handonu Etago Johnny Jagi Ya moturi Hada ya kanum Magnum Pisilas Maito wajiarire Odekia people voting Edo ino Inoro TV, Inoro FM, mugidire mwede temono Afuraide, wewe Wawika kuya getotiga Toya nini muno, mami nipedana sievaroa Atuere tuigane, vega wa mami na kuire koro Ngeindire matua getorera na getodhomimia Mawendo munene, siana zito ngaine munene Netogi marire, alia ika giotiwe guaga Reude na hinya, kugutuga wega wajiarire Yare hanonu, kugutuga wega wajiarire Yare hanonu Tohaine twamene twamuno Mede na kuinge atone kamerero na kemami Takuara kono ega wa mondore kio ganago Ningyo gatugirio gakumami ndokariganira Nikyo ngukuinira siana zito ngaine munene Nitwagimarire aria ikagio tiwe guaga Reude na hinya kugutuga wega wajiarire Yaria hanonu kugutuga wega wajiarire Yaria hanonu For you, darling. I do. Sweetie Oshetago Efa Maina. I love you. Honey, Gedera med. this is for you. Efa Maina. I do. Katabe kutamba wewe. Inenye nawe, niwe nani, akwa, gidere mende. Inenye nawe, niwe nani, akwa, gidere mende. Abuju, buju, buju, buju. Yemeri ando kande kia, abuju, buju, buju, buju. Wande kia nengo, abuju, buju, buju, buju. Oh my God. Yemeri ando kande kia, abuju, buju, buju, buju. Wande kia nengo wa. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri, Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. Mwirina nakame korona mesiria sitirendo ndonge evere mende natingo dakire tingo kuyorimo tole wotuko moru evere mende abuju buju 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 ni kwambia mekwe abuju buju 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 simberu tendo ragezi abuju buju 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 ni kwambia mekwe abuju buju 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 simberu tendo ragezi no voigire ate muturia mwega no
Tira kanitha inĩ nĩguo muone nĩ ndarega no rũciũ na ndapinga no rĩo kanje no guo rĩngĩ no kũmũita nĩ ndarega no rũciũ na ndapinga no rĩo kanje no guo rĩngĩ no Ateke wakwa arĩ mũrebi no arĩ ithe tũkinyĩte wako areke arĩ mũrebi no ngĩcera gwakwa nyũmba ndũngĩtĩkia arĩ mũndũ wa kũheo kanyamu credit geithagia gĩtwa mũndũ wa gĩkombe Gamba ya mĩgũnda aciari akwa maregete ndĩmũhikie ũmũthĩ nĩo manjĩraga pongezi nĩnjugaga kĩrĩa gĩkenagia rwĩgĩ ũmenyaga tikĩo gĩkenagia hungu nĩnjugaga kĩrĩa gĩkenagia rwĩgĩ ũmenyaga tikĩo gĩkenagia hungu wakwa arĩ mũrebi no arĩ ithe tũkinyĩte ndiĩtĩkagia wakwa arĩ mũrebi no ngĩcera gwakwa nyũmba ndũngĩtĩkia thitima wa Bob's Annex nĩyo nyonagia mũthuri ti Rono Waitata ndĩmũtwĩragia ndakaithĩre Waiti no nĩndirenda mũnyita na kahĩtia nyatuire itwa kũingĩra na gĩcenjia mwaka mũku no nginya ingĩra cia kwao nyatuire itwa kũingĩra na gĩcenjia mwaka mũku no nginya ingĩra cia kwao wakwa arĩ mũrebi no arĩ ithe tũkinyĩte ndiĩtĩkagia wakwa arĩ mũrebi no ngĩcera gwakwa nyũmba ndũngĩtĩkia Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msaperi, Inoro's finest DJ McGeorge Msaperi. Shiro mami wadigatea yakadire tatoka na godikomi wewe paranoia kwa kwenda ndege mokota kwa sirio tuko shiro kagatoro na sirio bodanya vero karema kwa sirio tuko shiro kagatoro na sirio bodanya vero karema wadigatea maedia wadigatea kareria nekene gaudike kana niyo nekemo na Nairobi ya sengi siro ke hogoya
Werore wa Inoro TV, Inoro FM. Dansa ora to gwetereire ni akinya officially. Dansa wito amakakania ni akinya. Wewe. Ndokera kagana ni maregeiteka. Okiumagaria ndeto cia kwa kuri andu. Ndeto noe ndeto cia maeni. Nendigago ogake umukare. Nendigago ogake umukare. Tioro uga tioro. Mokore hinya kore agawega. Tioro siarie oiganie. Nare kio dio kagere musara. Getawa strebo na dino. Ose niwe dansa wito. Nemona design ne asejia. Wewe. Wewe. Eyo ege. DJ Mark George. So kerege ohoria rege. Kale tunyoni. Yego tema tomonyi mnasikia aje? Taso kerege. Thank you DJ Mark George Musafiri. Ariana we, hiyo ni show off sasa, hiyo sio kazi. Karibu sana murori wa Inoro TV, weraturera gwakumucie na we uratuthikiria gwakumucie thiini wa kuria Inoro FM. Kora tunyitire na mundu gwitwa Shohi wa Itha Fethi. Karibu tena sana na muthenya wa Friday. Nijitagwo Joy wa Masharia. Kaka karenda kuga atia nenio cio gitagwo DJ Mark George Musafiri ura akurehere mutukanio mwaki nani mwingine wewe DJ Mark George Musafiri omothe Joy hana kadori nimuramuona hana kadori tamurorei kamera muramuona kadori na kadori okay na miogo ngegamba kana kabla tena ko krokodilo. Magai. Karibu sana to live negetha korwo giturira wega muno makiria kuri mwena wa Inoro FM thiini wa Facebook na kwa YouTube tukaigira imwe kwa imwe thiini wa Inoro TV. Karibu gonyite ogeni muthenya wa umothe twina kairi tugathaka muno makiria getego Karendi na ndirarigwo muno muthenya wa umothe nikigekira Karengi na ithu tukoi ni Karendi no ni tugukiona na tugo wika twina Sami Young aka Kababa Kajoy kana menya niguo getego na ni karire agira riturudira karutire ku Kababa Kajoy mtu anajiita Kababa Kajoy ka imagine karutire ko ritorio ndio ona kama kadimenya. So karibu sana dada okoroke dehera band in style. Band in style. Mogeinaga. Episoro ako dance doga. Yes, they do again. Stairo taizia ya. Moniege. Etago salute. Etago daruti. Demoniege. Ege. Katambe. Ne ajimi ya kuya masuma. Amadige manya. Shekele ya DJ Mark Johnson.
Karibu tena hadi tarehe ya kere murari wa Inooro TV no tuthikire gwa kumucia thini wa Inooro FM. Ene bandi to ni arekio kinyadeda kuiwuka na ndera ma 1 kama ziko mzuri. Gita pipi solo. Sio mudena ena kofia kegai. Ena masu. Ne masu gwesoreto. Isi aga nepo. Nepo. Ni dosi ya kusigithukia mwiri. Tiria. Ke mudu ta tone pianist. Wow. Tony pianist the AKA wow. Ati wow. No ginyeni. Dreda made here modogo. Katobe tu test wega. Tobe tu test wega. Wacha test kidogo. Tucheze climax ndio tusikie kama iko fiti. Na nigetha andu kure mene wa Facebook live makoro makigira wega muno makire thini wa Inooro FM. Ora YouTube omothe no ginya ngicuthoma makore mene wa YouTube live. Thini wa Inooro TV. Githetiguo. Na reke ngwire ndungitwona ikondo subscribe thini wa Inooro TV. Lazima ufinye hiyo kitu ya red. Yandike subscribe nigetha ukorwo giturora wega muno makiria. Na gukore mwena wa Facebook thini wa Inooro FM no ginya uge follow. Na tondu clips ciothe tucikagie kure mwena wa Inooro TV TikTok. Please to follow nigetha neria gikia tu clips tu. Ugakorwo gitwona na ugakorwo gika kindu gitagwo challenge. Ningio kona wa masari atiriri we na ndimenya niki TikTok itiganine na TV. Nale mothe ni akujira. Hapa kwa TV najua mimi nakuaga. Reke kanya mko ikyo TikTok. Ndimenya gata guku guthiana kugai. Ukanyiha. Karigwa terere kwa nini na huku nyuma kuna hela kama kuna na shiringi kwa nini? Audorora. Aligo kwa ndo kamera ni andu akwa utarundira amenya mami aroria ya kai mwana wako akigire na indo ati. Ni kitano kana gasikati umuthi ngai wathani. Ndia kwera ngenaga gutikindu kingenagia Taki. No kiria kinda karagia. Ni thiete thoko kana mugithi kana kani. Kwani kana kuoga kadogo aje. Niko haka. Niko kare tu wa macaria. Ngaigua. Eni ngaigua. Eni no meajigua opposite. Atia. Ngai tukuna we mutungu. Akiriguo njirago. Onae. Mage yuko we mutungu kai wikirago nyamu iria cia kiria. Mutumio mwenderire. We mutumio we. Thoko-ini. Ate kai gakogeka nini atia? Ndio maragia na hinya. Kai. Yukorwo wekiria we. Nitiga nigitumia kinena niguo kai gari kiwanyiho guo. Yewe nawe. I know Unasikia mbaya, vibaya sana. Ndikwenda kiuria kiuria ingi na ndigacoke kurio. Ndigacoke. Na matigacoke guturia uhoro wa mundu itu Andarama tafadhali. Wow, Andarama. Na aragia atia? Kiani Andarama? Era watia? Ate we should feed him. No ni ndutete bahati yako. Hivi ndio Tony ule ogete. Tony kufanya mkono hivi Tony. Unaona hiyo kisoka? Sawa. Ken Andarama. Amramenya. Riu Ken akinona ni agute dancing style. By the way. Toromia adansa go. No Andarama. Mwana ucio aginora ni aguthukia gita. Ni aguthukia dancing style. No menya riu ni andu mamenyeire nayo. Ona tungithie handu ni jigua kana sagao. Nagative kanta kamundu kajaba. Itaka mundu gako. Totigaira Keni. Totigaira. Pipi solo igana huko zaginya ni mutu turigana yo ni Pipi solo. Pipi solo. You good? Very good. Very. You good? Kabia gita tu yukane njega. Weke heo gyaku nikitiga gita. Tor tukina dansa, tukina mawawao. We agune kuria. By the way, kini kimonda mwenyewe sasa. Makosha. Basi wacha tuingirie na hiyo gitaa. Kabisa. Wacha tusikie maneno. Ede turabereria. Mwanga. Ganda family. Cheza. Chini.
kida. Hata hivyo mmenifanyisha fanyisheni. Acha. Keni. 1 twende sasa. Mark George na waangalie dancers. Twende. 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 Mark George. Fanya hivyo. Fanya hivyo. Fanya hivyo. Fanya hivyo. Chini. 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 Yeah. Chini. Era. Hivyo sasa. Hivi. Hivi sasa ndio hivi. Zunguka hivi. Tingisha Mark George. Tingisha. Chini. Hiyo ni nini una kiura ini? Johero. Ukadia jimu kaida kaide. Ukadia jimu. Ruko ni naema by the way. Ni Johero. Johero. Ndigwate yao kamweno we. Athiaga uguo no gekama jimu maundu no koyaga zuma. Kasuma. To koyaga micro headphone hau. Yakwira Johero. And now nileteni kare. Nani kigekirire? Dire. Hey. No ndirona haria. Sio nyenze wagabio. Nitumenyaga nyenze. Nyesio nyenze. Usio nyenze. No usio. Ginyado reke gwire reke gumamire gone comment sigano na manager na nyenze. Na niturgo kwambiriria kaundu ka nyenze must go. Wako tutiria bagiriria te guthukia maundu. Nyenze must. Nyenze must. No na cia biriria. Nyenze must. Ngana haita da kuruguria ni ngiathira. Ni kiasi thoma kadhaa. Nyenze must. Amakite. Nileteni karedi. Ndia bandi yangu ya kuvutana sana. Nina nijoke na hahogwa. Tana. Karedi. Hey. Yeah. Karibu mama. Asante. Yewinda nere kinyu itoto ikara nie nawe nigetha aria amakorago ena gaja amaconoke wendo wakwa nigwendete nawe ndoria wathakame nigwendete jaja yakwa ayakiwari. Karibu sana mama. They know I know TV, Inoro FM. Good evening. Matienda aga kuona ndwaria mendanite ni maitago ndigikuma gikuona uria andu endanite atienda aga kuona ndwaria mendanite ni maitago ndigikuma gikuona uria andu endanite wendo wako nigwendete nawe ndoria wathakame nigwendete hata yako yakiwari. Thank you sana Karedi, karibu tena sana. Asante. Mugoka Jara wa Subukia na kuona Kashara wa Epla. Thank you sana Jara Mwage Komba. How are you doing? Karibu sana. Nigwendete hata yako yakiwari. Nigwendete hata yako yakiwari. Twende. Shomora Washaria wa elimu na kuona sana Mika Nchagua sana wakutus. Karibu sana Avyo Mwagi Koyo akainoke Tumenda naike eratiko ega Diga mesiria ne pogoroka Mwanyaka wakuga ineo
Cheza. Nagira tato nyitanete moko kuri ungitimira wakuma na ndigenda nete kinye hau ndigenda kuona ulithini Mugabo agatigera ngagwito patikana ikenia mburaga ndionete uru ni susu mwenyedi watene ndotige kama udipasemania na nyumba weni wako ukongo kete njete tone wagura arina jaki ni arata kwa akuhe marina jaki ni arata kwa akuhe Shamara Wokera watigeire mwana ugithio kihika ukitigera gekana karukenge kariraga gatera kirama onaita kwenda maithari makoima onaita kwenda maithari makoima Togo na warudhuri MC Chapo Emmanuel Magenda Paul Gaso Wakerigiti Jerry Baba. How are you doing? Jeno Wachiko Sun City Channel Simanji. waendirie athie kuimiro ati niwe twawe na kaundu kuo kigea na kaja no kiuga kihoro macukiriro athiaga ihika macukiriro athiaga ihika Wokera watigĩire mwana ũgĩthiĩ ũkĩhika ũkĩnigĩra gekana karũkenge karĩraga gakera kirama ona itakwenda maithari makoima ona itakwenda maithari makoima Shamara Cheza Cheza mama Cheza mama Ay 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 No mas kanye nĩũmenye kĩrĩa kĩngoro yakwa nakumbũrĩre matua marĩa ndatuire ndingĩenda mwana menye nĩwe nyina ona ndingĩenda gwĩtanio nawe rĩngĩ ona ndingĩenda gwĩtanio nawe rĩngĩ watigĩire mwana ũgĩthiĩ ũkĩhika ũkĩndigĩra gekana karũkenge karĩraga gakera kirama ona itakwenda maithari makoima ona itakwenda maithari makoima Wokera Cheza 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 mama Hey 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 Haya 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 Kuririkana mwendo umamora kainde karera ndagocothereria ngona nĩgũtukire ũi banyune kũraya mwendo ngũgĩka atĩa omathayũ mwendo wakwa ndikwenda gwakwa omathayũ mwendo wakwa ndikwenda gwakwa Ĩkora ndĩ mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yaku ngoro kwateka mwendo tuko tuĩke mũthenya ũi njoke ngũĩmĩrie mwendwa yanageria kayo omathayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa omathayũ mwendwa ndikwenda gwakwa Twende sasa mwendwa ndirio ngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa ndirio ngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa anyona ndĩnyitĩte rũthĩa mwendwa ĩciragio nĩa tũgatũrania Twende Twende mwendwa akwaria nĩ arie nare mũikare mwendwa akwaria nĩ arie nare mũikare mwendwa na niĩ kwanyu ndigatiga gũka mwendwa nĩkamanjĩrwo nĩ ngaikire Etagwo karedi Twende Twende mama Chua, chua, chua. Cheza Cheza
Danny Chicago, how are you doing? Junior nakuona kazi mwangie stadu Arman nakuona sana nyambura doti spicy magena wahu. Thank you so much Patterson Karaoke Jabi Mui yeah. Bakita Sian twende mama yeah. Dieru mangera moto na negro kore kawaja tareke kwere na makara kaugore ngaji kerie kui kara kaugore ngaji kerie kui Apple yeah. Demo boy moerega kwere omenye wabare agithambo na negro kore dire inya bara na dienda ngago kinya kinywa moto ene dakara moto ene dakaraga Ona nie dia daga dakaraga Karaka ukora kajikerie kuimaya Sha Sokera lege kugoke Sokera Edieru magera moto Ie agita nanga goda moto na nego kore Kawaja tareke Kwene omenye karaka ukore kajikerie kui Karaka ukore kajikerie kui Ene mobo imo erega kwene omenye wambare agithambo na niguo kuri ire inyambara na ndiendaga gukinya kinywa mutu ene ndakaraga gukinya kinywa mutu ene ndakaraga Vanessa Gazweri Spice Magena nakuona sana wa moyo Rosi Moirone Lawrence Karitu nakuona tena sana Estadu Smart Girl J Ewe twe mudugo twe Ego era gewe twe itiko twe ono digithaka Kando itikorago Namo githaka Namo ikaraga ndo umezie githaka Namo ikaraga ndo umezie githaka Edieru magera mundu Iye agikanaga gutha mundu na niguo kuri Kawanjara tareke Wera omenye karaka ukorenga jikerie kite Karaka ukorenga jikerie kui Cheza karedi Enda go karedi ga kagatia tagori mugai mwana Ati okurega kiara kiu kirakuorota jikerie kui mayo Kate karome Orome kiara Cheza Robert Mwangi nakuona tena sana Gutire kendo gimatata ide wa mundu Kana muciari wa mundu riri Okera Gutire kendo gimatata ide wa mundu Kana muciari wa mundu riri ari muoyo Igana goya riria yarika boyo Mundu amenya gwari bata ekirwo irima Mami wito Mami wito riri ari muoyo Ari agatokarara na muthemeo Okera Marma nakuona sana my name thank you so much Mama sharia we mwega Ite ya masaka ya Tokyo na tario Ondo ite ya ando nota bogagasha Ite ya masaka ya Tokyo na tario Ondo ite ya ando nota bogagasha No arekia kuigerero iyo ya ngoro Athina
sheria ni aje? Ama sheria. Good evening. Huko ni kwa Inoro TV, Inoro FM, tuna karedi. Ando itora mamba koria maredio indere atora ya kima ya sube ando itora mamba koria maredio indere atora ya kima ya sube tokera nane aria nike una musiari wa mudorere are moyo mami vito ae rere are moyo pare aga tokara na Cheza mama. Osia modo. Buaragianere. Maodore. Taukahora. Ererekere. Ogaikarera. Sikia. Shomora. Karate. ¿Qué pipi solo? ¿De qué? Cheza mamá. Haya. Ay. Estamos como vídeo ahí, no, TV, no, FM. Mueve. Chua. Ania. Negodie. Cuenta kwa kukunya moto kakao. Chua. Ay, Okunya. Inaitwa utamu wa muziki. Yatakuwa karedi. Na tuelewe the new Inoro TV kwa my YouTube ni kwa kuigira dashi anytime from now. Mwango arwebo. Andie kakatia menyende gwanda hotige gothi magira wendo na kaiori onyinagia gizande atia ta mwana watigo kana tare wenda ciarĩirwo ũnyamaragie ĩgwĩkaietia nembere rĩutietia yetia nĩ gũcokera no Ngai nĩ wendo ona waga kũhikĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesũ na nyina Maria. Shomara. Cheza que re-remba. Urewa maremba.
kiondiago nikekegiaga ndo amwe ndokorea ndo marĩ gathĩna ndokorea ndo marĩ gathĩna gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wote wake ngwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia rĩake akiri igaiko ya rĩake gĩtango Julia Wodaya, Yandara Trusan, Wagi Githenya Eri Eliza. Na kuona sana moderator kwa Perpetuum, so thank you. Guardian Karaoke. kone maugaga bata kũrĩ arĩa angĩ etaga arĩa angĩ mũkako erũ ono thakare no thĩinĩ kũrĩ thabu ũthũ wa andũ ũkamenya ngũrani ũthũ wa andũ ũkamenya ngũrani gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wote wake nĩmwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩmũnogagia rĩake akiri igaiko ya rĩake gĩtango I swear Tena sana. aezoea ndikwenda gĩtango aezoea ndikwenda gĩtango aiyo ale Ah, Bajuria. Eniene ndoka ciari na ndoka kĩathio ndingĩhota gũtũrĩra thĩna thĩna nĩũkiragĩrĩrio no hĩndĩ ũyũ nĩũkĩrĩte nja no mami witũ ndũire nĩaga no itikinyaga nda ndũire nĩaga no itikinyaga nda ndũire ũragwo mami ota ndarama kagariũrwo na iboko ta bunda gatukumanio thebu na mũramba niĩ ndũire Misiri na ndigacoka niĩ ndũire Misiri na ndigacoka Ona niĩ ndigacoka. Ada ciothe cia bodaboda cia kũrĩa mwena wa Gĩthũrai Spotify cia harĩa OJ cia Mũrang'a harĩa Hamaĩ cia Naivasha Naikuru Olkanao. Good evening. Actually nĩ kũririkana good morning. ĩmathara ũndienda nonio maingĩ kũrehwo ikikinya nyũmba kerwo na ihenya tĩndĩ mairio ngaũrũaro ta gĩkombe na ngakira ngatua ũcio ti ũndũ na ngakira ngatua ũcio ti ũndũ ndũire ũragwo mami ota ndarama kagariũrwo nĩ iboko ta bunda gatukumanio thebu ta mũramba niĩ ndũire Misiri na ndigacoka niĩ ndũire Misiri na ndigacoka Okera. nĩnjiganĩtie maũndũ make reke nyambe rĩu ndĩtare tondũ gũkũ ti South Africa niĩ ndĩgagũra gĩboko ta cai ona kaba ngĩkũrĩre riko-inĩ ona kaba ngĩkũrĩre riko-inĩ ndũire ũragwo mami ota ndarama kagariũrwo na iboko ta bunda gatukumanio thebu ta mũramba niĩ ndũire Misiri na ndigacoka niĩ ndũire Misiri na ndigacoka aiyo Recho na kuona sana Wangare Pirito Wanja Nyambura Donti na kuona sana Joy wa Morugi Esther Du Julia Wodaya.
Ebosa ni ugwati etigaga nĩ arĩa othe Mwathani mwega mandakamagira rũru Nĩnda kũhoya reke we nayo witũ tũre Tũkanandemanie thĩiniĩ ta mũrigo waku Umaga gĩthaka ngĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo Kinyo tigĩrĩre ndĩwahutia mbogo andũ Noma sana. Ora mwena wa Inoro FM. Shohi ananiambia mnatuma comment Endo kana njĩkanie ta mũhiki na iketie kuma gĩthũngũri kũrĩa gwĩtagwo kwa ira anjoagĩrĩra gĩtĩ-inĩ ũina nyoro athiĩ agĩcoka ngamũrĩrĩra takana umaga gĩthaka ngĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo kinyo tigĩrĩre ndĩwahutia mbogo andũ Endo kana njĩkanie ta mũhiki na iketie kuma gĩthũngũri kũrĩa gwĩtagwo kwa ira anjoagĩrĩra gĩtĩ-inĩ ũina nyoro athiĩ agĩcoka ngamũrĩrĩra takana umaga gĩthaka ngĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo kinyo tigĩrĩre ndĩwahutia mbogo andũ Okera. Wendo nĩ ũgwatima gũtũmaga mũgĩe kĩge no kĩenda mũndũ mwandu mwanagĩra mahĩtia manaherithia nyonaga na mũraika kamwĩtaga ciugo cirĩ thĩ cia kũmũkenia umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo kinyo tigĩrĩre ndĩwahutia mbogo andũ kinyo tigĩrĩre ndĩwahutia mbogo andũ Cheza, cheza, cheza mama. Cheza mama. Cheza mama. Cheza. Aya, aya, aya. Ewe modo kai. Ale, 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 ale. Chua. Wacha niangalie mtu mbili tatu. Yeah. Awaroga mia kawe. Tin tin tin. Tin tin tin. Eni. Ona kare diuri era mwegeria. Era mweze iki. Nakambia lege one one anaweka. Tin tin tin. Tin tin tin.
Miriam Tumbili tatu, asante sana Moreta wa Jomo Jose Kuma Naivasha. Unaniambia uko ndani sana. Mwana tatekira igwa emomalai ndosura yakwa na musarizari keteta na muena na kerera dirikania ciothe cienia kira abu keteta na muena na kerera dirikania ciothe cienia kira abu uzuzi Shama Jemo mwasi Peter Ikanga Mwenyere wawa ya Joy Kanso Erastas Lista na kuona tena sana Johnston Munyota. Thank you Francis Gashara. Mweziwa wenda oende niari na kerumi Eyora utia dhuri aya matuezina wega Mweziwa wenda oende niari na kerumi Eyora utia dhuri aya matuezina wega Adama Kiapago Lesi Abo Derito Saimona kuona tena sana Muritago Ken Moshiri. Thank you Wabo iware muru Ketera
Cheza, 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 cheza. Eta gokarete. Ai, Diego Garola. Grazie. Ekaidere mwane rweko gakora nduru cheza Ando marego ekandiwo sisiana neisere ade na njogu ire ire konyitana nyekine oyo na ulu ando marego ekandiwo sisiana neisere ade na njogu ire konyitana nyekine oyo na ulu mwana waku agakorera Ronede mwana onge twekire muthamaki ukaigua twekire moi Jaga gatweka na gezi araini oige Oigwa mwana ni agagithomo Oigwa mwana ni agaya kore agakambereria guthie jaga gatweka na gezi araini Mwana waku agakorera ni ukorererwo ni thi mwana ungi atwikire muthamaki ukaigua twikire moi Guokoya okaigua ni atwikire moima turere ciana citu akerekera mabuba-ini gakanyua kamunanda athuthaga gatwika mbukora ngai agakoragwo na maitha akerekera mabuba-ini gakanyua kamunanda athuthaga gatwika mbukora ngai agakoragwo na maitha mwana waku agakorera ni ukorererwo ni thi mwana ungi atwikire muthamaki ukaigua twikire moi okera mwana waku agakorera ni ukorererwo ni thi mwana ungi atwikire muthamaki ukaigua twikire moi mwana waku agakorera ni ukorererwo ni thi mwana ungi atwikire muthamaki ukaigua twikire moi cheza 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 acha niondoke hiyo sasa siwezani eta gokarete Guokoya Maondore Gokara Rererekere Ogaikarira Naigua joe wa masaria ndanderaigua mwana itu ajoria uguo ringi na nie njokie tarĩ ndindĩko Maondore Gokara Rererekere Ogaikarira Naigua joe wa masaria no ndĩraigua niĩ ndindĩko ay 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 Dia kanu mare
niene dare na vera darutaga kere ndatige tiende no kugea na mundu na dire derana dori orana mundu imachari modero koino kotare operation yakavirari rikana jakaikia ewanda keto era na re na itasiaku na niene dare na vera darutaga kere ndatige tiende no kugea na muiru haya haya etondo ne dana ne oi mana rajara gogoro wako andeithia gakorere mbere otara de ni ore kinya muthia reino ke kore baba totiro na kioto Aresh na kona Sheriff Mike and Wanjiro Mwirone na kuona sana Kwale Mwangi thank you mwenyere wawa ya Shidiba nini tore andando komete dokimerione ziaku wakiwano eto kiriana kenywa ona kana ke koma nyambe ko eruda tare wendazi areiro dando ne dana ne wai mana rajana gogoro gwako andeithia gakorere mbere otara de ni ore kinya muthia toinoke kore baba twetwira nake yoto toinoke kore baba twetwira nake yoto kirai kia pago resi Sirasi gua sama kira dia gua uga ka apa ka bago sirasi enda siragia newe ndo athakame geiraga ndindagia na munyeti tumbe ne nyauda kagaragi egeretie ruu waite kumenya wanyendire ndina ihue ririkana na ihuretie riri akue ririkana kiora kiarikia roe matharau riu nio gimarite okameria ya sindwe Shamara Yes, Shumana kuona sana pretty Betty, how you doing? Eo totiga ganyo mba tutaririo ukagetha kenda wimuriu imo ya oro ya gira kioro kamenya rimwe nyumbe keirwo keihu wanyendira ndina ihue ririkana na ihuretia riri akue ririkana kiora kiarikia roe matharau riu nio gimarite okameria ya sindwe Kameria ya sido wanyadira tena iwe lirikana au wanyadira tena iwe lirikana ihuretia rere akue lirikana yora kiarigia roe matharau leu nio gimarite Kameria ya sido hapo sana tinga ganyo pa tutaririo okagetha kenda iburiu imo ya oro ya gira kioro kamenya rimwe nyumbe keirwo keiyo wanyendira tena ihue ririkana ihuretia riri akue ririkana yora kiarigia roe matharau eu nio gimarite Kameria ya shidwe Cheza mama, cheza. Namna hiyo. Ay. Aradi.
Ale, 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 ale. Wewe. Hata mimi. Emotumia wakwani na waesta. Igakuwa ya merigo soke kwanyu. Ikande twarere rioroyo. Oire tuoyo na tomo soke kwanyu. Oire tuoyo na tomo soke kwanyu. Kegwere diendimoe. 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 Ona ndirenda muona reke. Diendimoe. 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 Ona ndirenda muona reke. Ronde mwethira na turukana maya. Oire tuoyo twacemanirie Thika. Etereire matatũ cia Gatanga. Kanjĩra rona ta nyonete andũ. Kĩrabu-inĩ kũndũ ndainaga ndaci. Nĩndamũcokeria ndirenda muona. Nĩndamũcokeria ndirenda muona. Kimaĩti ndiendimoe. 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 Ona ndirenda muona rĩngĩ. Ndiendimoe. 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 Ona ndirenda muona rĩngĩ. Shamana. Acha uone sasa. Tiga oikara wĩna wasiwasi. Wendo waku koragwo menyereire. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgũtunya. Yeah. Twĩhokane tũtũũre maica mega. Twĩhokane tũtũũre maica mega. Ũkĩmenyaga ndiendimoe. Ndiendimoe. Oe. Ndiendimoe. Ona ndirenda muona rĩngĩ. Ndiendimoe. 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 Ona ndirenda muona rĩngĩ. Dakika 5. Ronde Dakika. mwethira na turukana. Mwethe mama. Dakika 5. Imecietũragio nĩ andũ kwĩhokana. Na mahoya magatuĩka mũthingi. Na ti watuonana mũndũ karakara. Na rĩngĩ tũrutaga wĩra nake. Koguo mwendwa ndũkague na mahĩtia. Koguo mwendwa ndũkague na mahĩtia. Ngĩkwĩra ndiendimoe. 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 Ona ndirenda muona rĩngĩ. Ndiendimoe. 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 Ona ndirenda muona rĩngĩ. Ayo. Chwa. Dakika 5. Dakika 5 nne. Cheza mama. Cheza. Cheza. Dakika 5. Hola. Haya. Ya. Sha. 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 Haya. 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 Dakika za mwisho mwisho mwisho. Wathiĩ ũngĩkora wendaga kuongererwo kĩ? Wathiĩ ũngĩkora wendaga kuongererwo kĩ? Kita ya baba nĩ kũguma haya. Kita ya baba nĩ kũguma haya. Nĩguo tũiguithanĩirie. Twaiguithanĩirie ona kambunda nĩ twaiguithanĩirie twĩke maitho na kabere
nongare Manangare aliro nongare Kinyamo kinyokerie Okera Enye pasia kare Tikae mwariganeiro Pasia kare Tikae mwariganeiro Charenye bane tore kwa tunyue Charenye bane tore kwa tunyue Kai moririkadio Ai sokere Pasia kare Tikae mwariganeiro Pasia kare Tikae mwariganeiro Charenye bane tore kwa tunyue Charenye bane tore kwa tunyue Kai moririkadio Okera Tuthie touroke andu tugwikara tarata ucoke oigiri tugurumbure ikeno tukuria na tunyue tukiinuka tuine mburi no njoi ikeno igithira ona thina guthira niturekwo tunyue tugukite gukena turekwo tunyue Ni kuri unyuaga kaguruka ake nicio bani mainukaga na tuini ake gutukanirwo ake kuraraga irabu na ikeno ingĩingĩha tũraraga mĩtaro no njoi ikeno ingĩthira ona thĩna gũthira nĩtũrekwo tũnyue tũgũkĩte gũkena nĩtũrekwo tũnyue nĩtũrekwo tũnyue nĩtũrekwo tũnyue tũgũkĩte gũkena 1 2 3 kamanda Mother, hata leo nafanya interview mkiwa hapo. Unataka nikupatie microphone ufanye reke tuonekana todo tobe tuherika na tuherie mundu itagwo Mark George kuja hapa najua Kikuyu ni nini watu wa Thunders family ndenda kunegera kairetu gaka jiwe kanoka ngitagwo je wa macaria ndenda ukurite karedi mtu anasikiaga hapa niwe presenter guy Haya sawa jitagwo Joy wa Macharia kuma Inoro TV ndenda kumenya ukugeithia ku muci niko geithia macambiki makwa mothe Kenya hando ya ruma aciari akwa na twana twakwa na aria othe mani supportaga haria YouTube TikTok othe ni ndamageithia ni wega muno mwiroreri ni wa YouTube, TikTok, Instagram, Facebook witaga atia njitagwo Karedi Original what search kundu guothe njitagwo Karedi Original ndimeraga kaba kunyua waga kunyua wakwa ni wora njohi na ikeno ikithira ona thi no guthire ngithira ino korwo no iria unyuaga aca ria ndingĩhũthĩra mũno tondu itingĩndu ũrĩa ndwĩkaga Atere, unaona sio kazi rahisi? Nani mwingine Joko Gekuyu? Wewe kuja hapa. Kwa nini unakuja? Nakwambia dance, hautaongea dance. Wewe ndio Mark George. Wewe ndio Mark George. Pipi Solo kuja hapa. Si ulisema tukutumiagi vizuri. Ni Pipi Solo tuweje tukiabiria show. Atuweje tuitwe tuonaga hata oka wewe ndio Mark George. Turenda tugate Mark George wewe ndio Mark George. Jitagwo Mark George Jitagwo Pipi Solo. Mark George wewe ndio Mark George. Muroreri wa Inoro TV na muthikiriria wa Inoro FM. Jitagwo DJ Mark George Msapere nani mwingine? Tukwenda twire atiriri utuhaririirie kikuma haha uguo kiria twetereire muno. Yes, ni ndimuhariririe maundu mega hena nyimbo ciukite cia njira ona mugithi ukini ukite bado na nyambe njokerie Inoro TV ngatho ni undu wa kunjita ringi na ringi Joy wa Macharia urathimwo DJ Mark George
Rathimo. Oyo ona ndagibutiria Maki George. Cio ona niwe mwihire gukira Maki George. So kera muno kare ndini ndo agutucerera. Thank you. And we love you so much. Thank you. Na twakena rĩngĩ nĩ gũgwĩta no goka rĩngĩ ona tũgwĩtĩte rĩngĩ. Ndĩrenda dancers eri marugame haha. Tuiritu of course. Tuiritu turugame haha dancers tuire turugame tusimame hapa tusichana tuwili. Tusichana. Ulikuwa unatoa nini? Move. Nataka karedi riu we niwe Joy wa Macharia. Oje Samyang. Tuiritu tudehere Samyang. Good. Okay. Niĩ nĩ Joy wa Macharia. Okay, thank you mwiroreri wa Inoro TV. Ndani ya Inoro TV tuko na Sami ya kababa gakwa niye jetagwo Joy wa Macharia. Tucheze Sami yangu niende ukikuja ukimpatia ukuje na wao yeye akuje na wao. Wewe uende na wao. Wewe kwani mnaenda kujeni kwanza. Rudi tena. Mnaenda na Karedi mkuje na Sami yangu. Karedi. Karibu mama. Thank you so much. Sami, kujeni na Sami. Kujeni na mkuje naye vizuri ama murudi. Shika Sami, wewe shika vizuri Wewe goja wewe. Mwanaume ashikagu hivyo na nyenye. Ithada amewaekea vizuri hivi. Kwani ni rudini pale mkuje mpaka mkuje naye vizuri. Aikia nani? Mimi namleta aje kama mtu wa nini? Twende tena bandi yangu ya nguvu. Unore karakena. Ay. Akenete. Unore kakene. Uja Sami. Karibu Samia. Ya baba. Ona katire da gokinya na ihenya. Twende baba. Twende sana. Wewe Nyanza wewe. Geragenia konyo watoinoke dumeta na igira tikoega. Tiga meciria nĩ kũgũrũka mũnyaka waku Ngai-inĩ ũĩ. Aciari aku nakwa nĩ thũ igĩrĩ mahĩtanagĩria mũhaka na mũgũnda wa Kahũa-Nyĩrĩ matũire macira igoti-inĩ na mũgũnda wa Kahũa-Nyĩrĩ matũire macira igoti-inĩ. Etagwo Samia, karibu sana. Good morning. Already nĩ kĩroko guys. Cheza. Urata witũ nawe ti kawaida harĩa hothe ndĩ tũrĩ nawe. Arata moranagia ciũria nyingĩ na marĩa maragia nĩ maingĩ. Niĩ ndirĩ ndakĩra mĩhaka rĩrĩa twĩ nawe Joy ithuerĩ. Nĩtũĩ nĩ ũrigagwo gĩtũmi thikĩrĩria ngwĩre ũrĩa tũĩ. Nĩtũĩ nĩ ũrigagwo gĩtũmi thikĩrĩria ngwĩre ũrĩa tũĩ. Chera baba, chera. Ngwĩre ũrĩa tũĩ. Sema tu. Joy tu. Sema ikutoke. Guka witũ nĩ atigĩte mũgambo agatigĩra arũme gwitũ. Tũtikanahikanie Mũrang'a nĩ ũronetio ũũru nĩ cũcũ. Mami wanyu ahikĩtio nĩ ndandi atũraga gwake arĩ wake. Nĩahatagĩrĩrio nĩ kĩhuti makĩona wega matigane. Nĩahatagĩrĩrio nĩ kĩhuti makĩona wega matigane. Gira kore mwana. Karibu sana. Shamara. Guka witũ nĩ atigĩte mũgambo agatigĩra
ndukanie murangai ni uria netio ru ne soso ni dire dakira me hakai dire twina weto ithueri ni twende riga gogitomi dikiriria kwire uria zui ni twende riga gogitomi ayo cheza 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 yeah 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 aya yeah yeah aya murata wa mundu ohiye ni uriku nayo ndo ya mundu arata ni iriku ndanyuaga makiria ndaikirio thamaki ndananagio wega akiuga nĩ nyuo no mũico haraha mbeca wĩthirĩre no mũico haraha mbeca wĩthirĩre Johnson Mwangire ni mbiuko present na wimana wa Naivasha Kongo wimana wa Maragwa. How are you doing? Adwanyere modo weta kwa Jeria. How are you doing? Thank you so much. Ukona mateso nigetho kamenya murata guono Ngai wa macaria ndukariganira oigire ndingĩohwo nĩũndũ wa baĩni oigire ndingĩohwo nĩũndũ wa baĩni waja wĩna mbeca ciakwa nĩ ndaririkana cio nĩ ũgũcokia ciake agũcokia kamĩtĩ sha mbeca ciathire naĩ nĩndahĩngĩcirwo nĩndathitangĩirwo ngĩtwarwo igoti-inĩ arata kwa othe na nĩguo ndarĩ aingĩ gũtirĩ hokĩte mũthenya wa cira na njoĩ warĩraga na ndarĩ na ũhoti na njoĩ warĩraga na ndarĩ na ũhoti siwezi lia fungua sana haya ni dancing style mpya hata mimi nataka hiyo Nditugakwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩ kwaugirwo ngĩninya na waciarwo kĩgũtua rĩtwa rĩa mami irimũ ndĩmuonage kaingĩ na tondũ nĩ kwendete mũno kairĩtu gakwa ndingĩenda kũrĩra thĩ nayo na ndathimi ciumaga na mũciĩ na rĩkorwo waigua ciugo ici thikĩrĩria ici nĩcio ciugo cia ndandi na wacibuata nĩ ũgĩteithia Shona Ero ne dare mo kadera kura Esa gosa mia Nikuyoigire kinira mwana wako ni wagatho nyita wega Nata mũciari ndirĩ hĩndĩ ingĩkira tondũ thĩna ũngĩgũire gwati na nĩtungumanie mũno mũno mami nĩguo thome ũgaikara wega Gũthĩrĩria mĩthiĩre tũrĩa ngũkwĩra ndũkanorage mwĩhoko ũyũ Thikĩrĩria ici nĩcio ciugo cia ndandi na wacibuata nĩ ũgĩteithia Nĩ ũgĩteithia
waga kundeithia jeshi ya nduthi ya tauni CBD mutongoretio ni Kennedy Moshiri. How are you doing? Wakane wa mwalimu ni ache mami, how are you doing? Joanne Shi Kego Jukana lua nayo engetia ngona lua wemenyeria gwetagirira Niniri magego mikinye ngahora na nyogakinya haryo kienda Na ndukane igana ni naratako na ciara ciaku itiganaine Na wahoto gacera gira cucuguo ndakaga kiugo gia gugwaka Thikiriria ici nĩcio ciugo cia ndandi na wacibuata nĩũgeteithie twende sasa twende Kairitu gakwa waneneha Waitu ndũkana tuĩke bũrĩri Ndũkana tengeranie na thĩ Na nĩũgũtũra maica mega Nĩnyonete maingĩ gũgũkĩra Wathikĩrĩria nĩũgeteithia Wathikĩrĩria nĩũgeteithia Wale Mwangi na kuona tena sana Deno Wajujo Farm Joy Kasona kuona Rastas Lista umoja de wawa ya Ken Moshiri kama wa mwalimu Shage. Thank you Gedeji Aro na what you doing Junior Viva Pita Ikaka Kairetu gakwa waneneha Abagiende we mwene No menyere muno kwĩaria No thaka mwega nĩ wa ngoro No ndutwiri no twiri mami Onekia gako no ejo Onekia gako no ejo Jodha Mumakaya Sadu Adio Sha Yesi Borowe mwana wa Moyoko salimika sana Tuona wahika ndukoima kirini Nituma hundo tegatari atakagana Anaciora kuhikia menya nĩ chali yangu Ndukanetigĩre kũmwĩra nĩ twareki Ndukanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa Ndukanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine Ndukanetigĩre kũmwĩra Ndukanetigĩre kuga nĩ tũkicanaga Ndukanetigĩre hiyo sasa ni show hiyo Kapira nĩ wakini na twathomaga nake Akaita secondary na twarĩ kĩrathi kĩmwe Nĩndarĩkirie venti nake Kabira senior Thiĩ ndĩtũmenyano na rwĩji tũnyuire o hamwe Ndukanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa Ndukanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine Ndukanamũhithe mwĩre nĩ wanyendete Ndukanetigĩre kuga nĩ tũkicanaga Kuoneka Evelyn na kuona tena sana pale Mwangi Deno wa Juju Farm. Thank you Rogomi wake boy Ramaiki Joki na kuona tena Estadu Mwagi Kate Tuona wahika ndukoima kirini Nituma undu twega tũrĩa twekaga nawe Ona ũciora kũhikia menya nĩ chali yangu Ndukanetigĩre kũmwĩra nĩ twarĩki Ndukanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa Ndukanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine Ndukanamũhithe mwĩre nĩ wanyendete Ndukanetigĩre kuga nĩ tũkicanaga Sawa shosho kigumo ni aje pale Mwangi na kuona sana Jose Kamson cheza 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 Gatora ngũcanagia cirũ na ndirĩ ndakuona Kana wathire kĩhikio nĩ mwanake mũtongu Tondũ cirũ wathire no gĩcenjia namba ya thimũ Tondũ cirũ wathire no gĩcenjia namba ya thimũ Nĩ
nĩmisaga kũria na mwana ũcio twagĩte nawe kamisi gũkũ na Shiro wewe moko-inĩ makwa nĩmisaga wendo mũnene Shiro wanyonagia ndirikanaga wendo wanyonagia ngathũka kĩongo ndirikanaga wendo wanyonagia ngathũka kĩongo ũcio Shiro arĩ mwega ũcio wacemanirie nawe bidiva makogĩkũyũ njũkĩte gũthondeka thitima ciũrĩte kwanyu na twacemanie maitho ndahanire ta ndakĩga wendo kĩngucĩrĩria kĩrekia thuba na ikĩgwa wendo kĩngucĩrĩria kĩrekia thuba na ikĩgwa nĩmisaga kũria na mwana ũcio twagĩte nawe kamisi gũkũ na Shiro wewe moko-inĩ makwa nĩmisaga wendo mũnene Shiro wanyonagia ndirikanaga wendo wanyonagia ngathũka kĩongo ndirikanaga wendo wanyonagia ngathũka kĩongo sawa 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 ngathũka kĩongo mweri wa kenda twendite ni nĩndeteirwo wĩra nĩ kambuni ya thitima ĩkoragwo Ethiopia ngĩgũtigĩra mbeca cia kũrera mũira njũke nawe ũgĩcenjia namba no gĩthama harĩa warĩ Shiro ũgĩcenjia namba no gĩthama harĩa warĩ nĩmisaga kũria na mwana ũcio twagĩte nawe kamisi gũkũ na Shiro wewe moko-inĩ makwa nĩmisaga wendo mũnene Shiro wanyonagia ndirikanaga wendo wanyonagia ngathũka kĩongo ndirikanaga wendo wanyonagia ngathũka kĩongo Shiro soka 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 Shiro kawathire kũ tondũ ndatũra na kĩeha ndatũra ngũcaragia Shiro na ndirĩ ndakuona kana wathire ũkĩhingio nĩ mwanake mũtongu tondũ Shiro wathire no gĩcenjia namba ya thimũ tondũ Shiro wathire no gĩcenjia namba ya thimũ nĩmbicaga kũria na mwana ũcio twagĩte nawe kamisi gũkũ na Shiro wewe moko-inĩ makwa nĩmbicaga wendo mũnene Shiro wanyonagia ndirikanaga wendo wanyonagia ngathũka kĩongo ndirikanaga wendo wanyonagia ngathũka Samia ngathũka kĩongo Gĩcoro wa Raini Mesta Marmana na kuona John wa Naivasha Gĩcoro wa Raini Olenge Veronica Njoguna Smart Ganja Vanessa Gaturi Eista Junior ati munasema iguagĩranda Jose gatutura ĩnyitona thĩna wakwa karigo njĩke atĩa nyũmba ndirĩhĩte gĩa kũrĩa nĩ thĩna karigo nĩ njĩke atĩa na ndingĩthiĩ kũiya karigo nĩ njĩke atĩa na ndingĩthiĩ kũiya na ndiroti wakwa tiga kũhingĩra mũrango atĩ tondũ nĩ ndacererwo nĩ kũrĩha nyũmba nĩguo nyume Nyandarũa ni nyũmba ndagĩte eterera ndĩhwo nĩ ngũkũrĩha mbeca ciaku eterera ndĩhwo nĩ ngũkũrĩha mbeca ciaku au hanya Nyandarũa rĩu wĩkĩre gĩcagi nĩguo nyume gĩcagi apo ndiroti wakwa tiga kũhingĩra mũrango atĩ tondũ nĩ ndacererwo nĩ kũrĩha nyũmba nĩguo nyume gĩcagi ni nyũmba ndagĩte eterera ndĩhwo nĩ ngũkũrĩha mbeca ciaku eterera ndĩhwo nĩ ngũkũrĩha mbeca ciaku uache kushinda umepiga simu eterera arĩa nyĩrĩ hake ti nyũmba ndagĩte oige nyũmba ira wako Nairobi rĩkanda ya moko ĩndutaga mũtheko wĩra wa mahiga irĩkĩ nĩ hũtaga na ndingĩrĩ arati tondũ niĩ ndarĩ arati mũtu wa ciana nĩ kwaga tondũ niĩ ndarĩ arati mũtu wa ciana nĩ kwaga na ndiroti wakwa tiga kũhingĩra mũrango atĩ tondũ nĩ ndacererwo nĩ kũrĩha nyũmba nĩguo nyume gĩcagi ni nyũmba ndagĩte eterera ndĩhwo nĩ ngũkũrĩha mbeca ciaku eterera ndĩhwo nĩ ngũkũrĩha mbeca ciaku
Chwa. Arandirodi nĩho hena ki. Au. Arandirodi. Niĩ ndagũkania ndũkahinge nyũmba ĩrĩgĩte kũhinga ciana ikararaja ona wahinga yakwa njũke hingĩra kuĩ na kuburi nene terĩa hingagĩra mĩcinga na kuburi nene terĩa hingagĩra mĩcinga ona wahinga yakwa njũke hingĩra kuĩ na kuburi nene terĩa hingagĩra mĩcinga ona wahinga yakwa njũke hingĩra kuĩ na kuburi nene terĩa hingagĩra mĩcinga na kufuri nene terĩa hingagĩra mĩcinga na kufuri nene terĩa hingagĩra mĩcinga atiroti wakwa tiga kũhingĩra mũrango atĩ tondũ nĩ ndacererwo nĩ kũrĩha nyũmba nĩguo nyume gĩcagi ti nyũmba ndagĩte eterera ndĩho nĩ ngũkũrĩha mbeca ciaku eterera ndĩho nĩ ngũkũrĩha mbeca ciaku wanakuwaga na madharau sana. Unafunga nyumba ya nini? Kasoka ukahiga na kufuri ithatũ. Mũtu acio mena Ngai atigwe Ngai. Na hinge yaku. Ona pipi soro rĩa ndaci akĩmenya nĩ ahingagĩrwo. Geithia randirodi waku mũtũmĩre message thaa ici. Oro nĩ akomire okĩre. Mũkerie. Mũrie hi landlord. Hi landlord. Subua ye. Yeah. Ciana ciakwa ndumane ĩrĩaga theri nĩngũmwĩra ũrĩa mami wanyu atũraga mũtigage kũnjũragia ciũria cia kĩeha niĩ ngarĩra mũkarigwo nĩkĩ gĩtũmi niĩ ngarĩra mũkarigwo nĩkĩ gĩtũmi mami wanyu akwĩrĩire no cubugia wĩthũgũrĩ ya bũthi mwaka wa marani rĩrĩa kwarĩ ng'aragu mwaka wa naitebwa kĩmũtiga ũrĩa nini mũrĩa mahatha kĩmũtiga mũrĩa nini mũrĩa mahatha na cubukia ngũmwĩra ũrĩa mami wanyu atũraga mũtigage kũtũragia ciũria cia kĩeha niĩ ngarĩra mũkarigwo nĩkĩ gĩtũmi niĩ ngarĩra mũkarigwo nĩkĩ gĩtũmi mami wanyu akwĩrĩire no cubukia wĩthũgũrĩ ya bũthi mwaka wa marani rĩrĩa kwarĩ ng'aragu mwaka wa naitebwa kĩmũtiga mũrĩa nini mũrĩa mahatha kĩmũtiga mũrĩa nini mũrĩa mahatha etagwo Sami ndũkĩ dance Sami ndũ dance wega ndũna ũrĩa ndĩruta thĩinĩ dance ta karedi dance ta karedi Nitakwendete ngoro yomedia nitakwenda kumenya marĩa wekĩte mbere no twendana ũkĩgwa kĩgeranio nĩkũng'anagĩra ciarĩa mũnendana nao nĩwarigirwo waniĩ nĩwarigirwo tondũ nderĩraga ndarĩ kanda yaku ya mbere ũgĩtũma ngũmenye na ngũmenyũkie ona tũrĩ nawe konawe ta wa mamicaga nĩwamboaga waniĩ nĩwamboaga kamboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio nĩwamboaga ima ihatirinda kamboekaga mũno na nokĩo ũkona ndaimire hakona bena kaugaga tũtũrũrũ kau nĩ ndĩrakaigua kau nĩ ũragekia nĩ mwena ũyũ nĩ mwena ũyũ ndakwendete na ngoro yothe ndia itakwenda kũmenya marĩa wekĩte mbere no twendana ũkĩgwa kĩgeranio nĩkũng'anagĩra ciarĩa mũnendana nao
warigiro waniye ni warigiro tondu ndina ngatari kanda yaku ya mbere ugituma kumenye na kumenyukie ona turi nawe kona veta mama misaga ni waboaga waniye ni waboaga aboekaga muno ukiheng'ano icio ni waboaga iu imai hatina aboekaga muno na noke ukona ndaimire. Napenda kita hiyo wimbo sana. Kwacha huora ina chorus kau kaba tontororo. Tontororo. Kau. Waziraga anda yaku ya mbere. Yendete muno kwehumba thuti ya jinsi ukajuragia njaga gagwikothondeke kano ende muno kona uria ikihandiro niwanjiraga anda yaku ya mbere yendete muno kwehumba thuti ya jinsi ukajuragia njaga gagwikothondeke kano ende muno kona uria ikihandiro niwamboaga ihu-ini wamboaga kamboekaga muno ukiheng'ano icio niwamboaga iu-imai hatina kamboekaga muno na noke ukona ndoimire. Eni wewe Samyang Kizira ore behave gatadaina Nakunanire kiona veo hanatadaina Tumiro moto kutuhana todaina Kuhika hika gatuma idho tadaina Kore kizira deona gatatuna daina Koroni daina nikire agaiga kinyada Koroni daina irumi unumaga dikirumago Koroni daina nisamikire na dayo Nawe niyo tumaga ndirikane daina yako na waine na kuma mwana wa Kasarani waime na mingi Geideri ya Jimmy wa Sportsview Mene aku deda ni tena mwire tuge Betago daina mwire tu ari mubewega Ari mudakana tume tugoto kidereko Takura gatiri ragiria kuhikia zoe Mene aku deda ni tena mwire tuge Betago daina mwire tu ari mubewega Ari mudakana tume tugoto kidereko Takura gatiri ragiria kuhikia zoe Koroni daina nigere agaiga kinyanda Koroni daina irumio numaga dikiruma Koroni daina nisamikire na thayo Nawe nivyo tumaga ndirikane daina Imagine wakeiki oyo riu uyu Ohiki wa kanitha Una kerumi Wena neti Matigana gikoyo no momorano Nathi migori wira wa wari mutoji Tukiona no na daina na kihurio ni ugi Na kihika joji gitigo ero-ine Katambe kutamba Haya Matigana gikoyo no momorano Nathi migori wira wa wari mutoji Tukiona no na daina na kihurio ni ugi Na kihika joji gitigo ero-ine Koroni daina nikire agaiga kinyanda Koroni daina irumio numaga digirumagwa Koroni daina niesamikire na thayo Nawe nivyo tumaga ndirikane daina Etago Samyang Lemo githo Inoro TV Inoro FM Ndako na mundu etago Kimwaki kumodhero Oi pararira pararira Maugeidie Keidine cia mwathani Twatũũraga nawe Nyandarũa njororoko ndaharaga mĩtwe Na wahoragia thubu ndaharaga
Samia. Katambe kutamba. Odo tako Emmanuel. Asante sana. Isione midira sialitera ini mato ni mani netikia mwanamke ni kuo ni wambakalire tandeke ya gicego ni moria gwakia tigo gugitukaga ni moria gwakia tigo gugitukaga oi pararira nuga maugeithie geithine cia mwathani twatũraga nawe nyandaro zororoko ndaharaga mitwe na wahoragia thubu ndaharaga mitwe na wahoragia thubu. Mundu etagwo Liz Kumare, mundu etagwo Silko kageithiria, mundu etagwo Mr. Waweru, na mundu etagwo Pereza geithike. Beverly ndenda kona Beverly. Isione midira sialitera ini mato ni mani netikia mwanamke ni kuo ni wambakalire tandeke ya gicego ni moria gwakia tigo gugitukaga ni moria gwakia tigo gugitukaga oi pararira rugama ugeithie geithine cia mwathani twatũraga nawe nyandaro zororoko ndaharaga mitwe na wahoragia thubu ndaharaga mitwe na wahoragia thubu. Katamba kutamba. Aya. Nimogithi wa Inoro TV, Inoro FM. Yeah. Sami Young. Sami. Kutubanga negosi komanda. Tokatira go firu atiomu. Nikyo tukanga tena confidence. Tiro ya tene kore umbakari. Ui dekia naone gukotiga soka. Ide kunya utuna diga soka. Ui dekia naone gukotiga soka. Wasiko mwana. Wewe. Diga soka. Ate. Yodo wakadogi. Asnoop. Nane Bosco. Onani sami mane takulita dokani nyona ngata kore mwene doria kero akwire hende ya bomu na nokyo kaigite ndakorara oi dekia naone gukotiga soka nide kunya gutuna tiga soka oi dekia naone gukotiga soka. DJ Quiva geithe kamono. Ona mundu etagwo Adisia geithia. DJ Quiva. Niria tari hoka mare gasati gakandi ni ndakwendeire tariri kana tuyare agitine doria nderiro wewe shamba boy oi ekia naone gukotiga soka ninde kunya gutuna tiga soka ekia naone gukotiga soka tiga soka yeah. Ndakona Karo wa Madhurore mwana wa Mweki, asante sana. Mundu etagwo Toniwi. Mundu wa kwetu lounge, asante sana. Geithia mundu etagwo Kariz. Kimrais kohana atia. Nanyitiro neke ondo ya gutuma nyende mai. Wewe ire thikiuga kwenda kumakome hota ni otheni waku. Ikai yakwa ya keri tigano kimwega tawe. Mondo kimuhe kiri maitho kumuhe igiri. Niwe wateire thi hinya yothe ni waku nyumbite nyama-ini ciaku. Gutura kwendete maitho kinya riria ukaima thino. Akereguo. Nanyitiro niki undu gia gutuma nyende maitho uria wateire thi kiuga kwenda kumakome hotani othe ni waku. Ikai yakwa ya keri tigano kimwega tawe. Mondo kimuhe kiri maitho
maito kumuhe igiri niwe wateire thi hinya yothe ni waku nyumbite nyama-ini ciaku gutura kwendete maitũ tene tene na milele. Mũndũ wĩtagwo Bob Karoga geithĩka mũno Bob Karoga. Yoiki kana nĩ mbeca kana nĩ mũtoka mwega citigĩtũma ngũthũre ona ingĩthiĩ thĩno yothe ngĩingĩraga nyũmba nengi ndingĩona mũciari tawe ũrĩ tha na wendo mũingĩ. Mũndũ kĩmũhe ngiri maitũ kũmũhe igĩrĩ niĩ nĩwe wateire thĩ hinya yothe nĩ waku nyumbĩte nyama-inĩ ciaku gũtũra kwendete maitũ kinya rĩrĩa koima thĩno. Mũndũ kũnyonera DJ Slim ageithĩka mũno Kimani. Wagũkĩmena mũciari ũcio nake nĩ mũrĩa mũru nĩrĩgua kanyũtũ nĩ rũciaro rũtarĩ tha rũtagakena rwĩ thĩno nĩ kũrigo yarĩrĩrie tũnyabobo aciara. Ũcio dancer mũndũ kĩmũhe ngiri maitũ kũmũhe igĩrĩ niĩ nĩwe wateire thĩ hinya yothe nĩ waku nyumbĩte nyama-inĩ ciaku gũtũra kwendete maitũ kinya rĩrĩa koima thĩno. Ũcio dancer nĩ agĩũka ũrĩa tũkũmwetereire mũno. Ndanyitirwo nĩ kĩũndũ gĩa gũtũma nyende maitũ o ũrĩa wateire ngiuga kwenda kũmakũme hotani wothe nĩ waku wĩ ngai yakwa ya kerĩ ndingĩona ũngĩ mwega tawe. Mũndũ kĩmũhe ngiri maitũ kũmũhe igĩrĩ niĩ nĩwe wateire thĩ hinya yothe nĩ waku nyumbĩte nyama-inĩ ciaku gũtũra kwendete maitũ kinya rĩrĩa ũkoima thĩno. Cheza Makijoji shinda aya one kiara ini hoyo leo aterere ebu sokeni hapa dance Makijoji Sami bora Sami sio no quería pura na go de Kaigo kora no kimwenda kaigo godoya endadia agua sana socio como será la kinya kero gasuso taikala suso gaso kana nyumba kadutera ita karite hatavani ni mage godinamo githie kunina kahe okihuri gacoro kaigo mwire wakawe gakomota boboe Makijoji okomata boboe Susu ni aire rugano tiakirera mami kare kaire tukanini agikaru kaicuri tondu ni ndagaga kure na ciekaire atega ninge togo matega teyuma gaikuriro ni agakanagia gucera na tumwana muno ni agakanagia gucera na tumwana muno ni agakanagia gucera na tumwana muno igetha toi ithete kana eguiteka gatikana thiruri gakinye matanga tuke mukamane shika subuha ya mucie dakika kama 15 dona na mutumia ore matiarire mami kaigo korwo eno akimwenda kaigo guthuthuia ni ndathiaga gwa cucu cio kumucerera ndakinya ngero gacucu taikara cucu agacoka na nyumba kandutĩra ita garithia jambanini magego ndinamo gĩthiĩ kũnina kaheo kĩihũri gĩa cũrũ kaiga mwĩrĩ wakawega komota cheza Sami cheza abe dansi ai ndio kudansi dansi okalia kama wewe kada wakabera basi Makijoji ndio kiango haya haya siana ziara ya ikiteta wanyuri tunaneire na were ando kamuka waini ukende chips na bajia yeye kore okizira tewe ni wadera
gukiuraga dikiteta wanyuri rere tirio ria mbere kwidikiura jikirie njatha kenda cia tuko dikiteta wanyuri otirio thaka kusira nyarira gerumwe Wanyuri ageka 15 wanyuri dikiteta wanyuri tunanire na were mburu andu kamuka waini ukidia chips na bajia yedi kore hokitira tewe ni wadehira dikiteta wanyuri ni waikia jago kiuraga dikiteta wanyuri rere tirio ria mbere kwidikiura jikirie njatha kenda cio tuku dikiteta wanyuri watirio thaka wakusira honyarira gerumwe Noto mesere Maiteo hana kadori Goja, we 1, 2, 3 komanda. Aya inuka. Kogo Tony Ndiye kuona. ndagasira no, mimi ndiye mundu rajira. Sabi Tony kuona gai. Ora murago. Dada family bufu gwenio murago toka. Kai maneni arera guo uyu. Ati hana ki? kadori Do uga udorete. hana kadori Uga udorete dora na maitho njiri. Kai na miugo kakagamba atia. Riu re yunanga ati thaini uyu. uhana kadori gathaka Aya. Aka no inukie nyandarwa. No ukinyie. Orute wale titha ici ngai twende sana. Dakika 10. Na pipi solo tunasikia kamwana we. Gikuyo kiuma wira-ini wanyuri na tukiendana kinjira ngendi indo cia nyumba ati niguo tuikaranie na ngurehere mbeca ciothe angikorwo ni kwendete dikiteta wanyuri ni waikia njago kiuraga dikiteta wanyuri riri tirio ria mbere kwidikiura jikirie njatha kenda cio tuku dikiteta wanyuri otirio thaka akusira honyarira gerumwe Ginya pipi soro atiga uthaka rwimbo ru. Pipi soro ndathaka rĩngĩ kĩbugo. Arĩ cukuru kĩrathi kĩmwe. Twende sana. Tunikuono twĩte tũrone Yesu kĩai ũkogĩtwo nĩ ndũnyũ no rĩa kwendire ũkagĩa matiri ndũnyũ ya mũtiri ndĩ wathire ya mũico no thiĩ ngogene inimenyete ũtũũro na muoyo ti kĩbandĩ rĩrĩa gĩa thirikari watekoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkwo kiuga ũragwo gũthikwo ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete Etagwo Samia. Tukimalizia. Tunikuono twĩte tũrone Yesu kĩai ũkogĩtwo nĩ ndũnyũ no rĩa kwendire ũkagĩa matiri ndũnyũ ya mũthithi rĩrĩa wathiire ya mũico no thiĩ ngogene Ore backup. inimenyete ũtũũro na muoyo ti kĩbandĩ rĩrĩa gĩa thirikari watekoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkwo kiuga ũragwo Tũthika ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete. Cheza. Dakika 5. Wakijoji ndari dancing style wegi. Oyo. Na nĩguo thigithire. Ũrathigithio nĩkĩ Wakijoji? magambo ndakuonire rĩa mbere ngĩthũka mũtwe no rĩa ũiyũrĩtie ta sausage o rĩmwe ngĩmenya nĩ ndakanyaka no rĩa ũiyũrĩtie ta sausage o rĩmwe ngĩmenya nĩ ndakanyakanya nĩ zuru wanjĩrire atĩ wĩna irio gũkũ ũkambuya kiuga wĩkuo mũno nĩ zuru wanjĩrire atĩ wĩna irio gũkũ ũkambuya
nichuka sana juge ini nishuba nichuka sana juge ini nishuba nichuka sana ado hamayo wadeire dhufu waigua tene nanagio samia wehe olilio igajoge thamia kono nezuru wazirire atewe na irio umo kambo ya kiuga wiko muno nezuru wazirire atewe na irio umo kambo ya kiuga wiko sana dansi uri ogushinda demoya giri makijoji dansi kinyangene gohe besa we ona samigweta besa yare moni ogindo ama ni wahenere irio ni gandiaka wanda yake agisetia na ini agithama kwa wagithirundwa yakane tuonaga twinawe atiria turagia twitaino atia kamwiraga niwe mwendwa wakwa jetagirira urekie guthoma nituthie tugake mucii witũ acio makwĩrire ndĩ mũhĩtu mamenye niwe ndarathimĩirwo Mwanake ne akugeire wara yada mwirire ritwa riaku kenire na ngiona ti kawaida wewe ili yako ni anyonirie adia kanere na zedeki oya namba yaku gitikada tamuire deshigo upande nituthie tugake mucii witũ acio makwĩrire ndĩ mũhĩtu mamenye nĩwe ndarathimĩirwo anĩũĩ matiakũhenirie ndĩrĩ mũhĩtu abakeni witũ ndũkire gwitũ njonono ako wikendi mwana ngĩcoka mwande coka ndoririe magua witũ kana mũthenya ũcio nĩakuonete ona ndĩ hinya kũigua ndiagũire rĩno mwatindĩte na gathiaka na tondũ waikanaga ũmotha mũthenya ũcio mwathire rĩ mũru nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrire ndĩ mũhĩtu mamenye nĩwe ndarathimĩirwo rwĩmbo rwaku gĩcamia kĩndoka na kĩa kĩngĩma nĩkuona ndũrĩkarĩa kũrĩa mainithirio ma tũtũtũmĩre andũ aitũ tũtire ndawana turenda mũndũ mũgĩ na ningĩcandũkĩte turenda mũndũ mũgĩ na ningĩcandũkĩte akorwo ndũkũnyenda rĩu ndĩhacũra ikona kuone gwakwa rĩrĩa niĩ ngatoka wendo wa thakame nĩguo wendo wa ma ũcio ũngĩ wa mbeca ndicikanicaga ũcio ũngĩ wa mbeca ndicikanicaga Shamara Wokera ũgĩthi magũrũ gũtirĩ ũgũcogotha no agũraga kari matuĩkaga kuothe no mũbaka wao ti atĩ nĩ makũnie wendo nĩ makũrĩ ũthire macoke maumagare nĩ makũrĩ ũthire macoke maumagare akorwo ndũkũnyenda rĩu ndĩhacũra ikona kuone gwakwa rĩrĩa niĩ ngatoka wendo wa thakame nĩguo wendo wa ma ũcio ũngĩ wa mbeca ndicikanicaga ũcio ũngĩ wa mbeca ndicikanicaga One, two, three, gamada wenda wendo wa mbeca
ndenda wa thakame wa thakame olivu warĩra ngani na misia ngau ni wendo wa thakame ũcio kamera yaku nĩno kamera yaku nĩrĩa ũgeithia andũ erĩ atatũ nĩgetha tũkorwo tũkiuga kwa heri rĩu nao nĩmagetha mathaa mathira na ihenya nĩmathiĩ na ihenya nĩgũkĩire mainu mwĩroreri wa Inoro TV na mũthikĩrĩria wa Inoro FM harĩa hothe ũrĩ nĩndakena mũno nĩ gũka gũkũ Ngai amũrathime nĩ gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera ngeithi my mom ekũrĩa Njororoko na my dad na brother ciakwa andũ aitũ ndũgũgweteyo mam no ugire my mom maitũ Njambi ageithĩke mũno ekũrĩa mwena wa Njororoko macambĩki makwa mothe ma Kenya ma diaspora mageithĩke mothe na Ngai amũrathime thengio nĩ ũkũnjĩta ũmũthĩ thank you rĩngĩ kuo nilikuwa nimekumiss aya Ngai gamu Ika mundu wega karenda atia Ngai mwathani. No karenda uhiki. Ika kana koma mama. Rimwe kumisaga meciria makanyingihira. Korwe kanjira nyumagare njuke kwa Inoro. Arakinya we na mukaura. Wenda gucogera ngui. Karikio no ngiarikia matekuhura njigwe. Rimwe kumisaga meciria makanyingihira. Ngorwe kanjira nyumagare njuke kwa Inoro. Ndona kiiko giakwa nyugona tandakona. Ngorwe kanjira he mwihoko ni haritira. Anagia koingera matine njiguaga tandariku. Rĩrĩa twetanaga pepi eciragia tandariku. Iga nĩ ũcio wandunyire we ingĩtũraga kuo ĩndĩ ndiĩcokagia mũno nĩ mũcong'i kũngera. No tinie. No aragucinda ũkigua gwetereire ũcokie nĩkĩ waremwo kai ũtoe cia ndemano tũthi na mbere tũthiĩ ndũkĩambĩrĩrie ndakĩrĩkia niĩ ĩndie ndiarĩkia hakwa ona ingĩaga kũingĩra matine njiguaga tandari kuo rĩrĩa twetanaga pepi ndĩciragia tandari kuo tiga nĩ ũcio wandunyire we ingĩtũraga kuo ĩndĩ ndiĩcokagia mũno nĩ mũcong'i kũngera. Ndukunyenderia guoya urogi wa kagogo tiwe wa mbere andũ matũire matiganĩte ũkũndiga mũthĩ rũcio hikie kangĩ gũtirĩ watho wandĩkĩtwo tũtũre nawe. Rĩu kĩoe mariboti no conoke mũno ũmenye no ngũige gwakwa ngũcurie ta mbica kotoĩ nĩ warigirwo no kĩringwo nĩ ithaa Ngai wakwa ũnjoere tondo ici tirumi. Aregete kũnjĩra atĩ nĩ ũkandiga gĩkũrutĩra wendo wakwa thito ona ũrĩa warĩ thegi niĩ ngĩkũnengera no kainamia karamu atĩ tũtigane. Ũragia nĩkĩ njemanagia nawe ndikwarĩria na ndikwĩyũrĩre nĩ marĩa mothe moru wanjĩkire ndĩgwaku mũciĩ no kĩnyingata. Ndĩrerirwo nĩ toni wonagwo maĩ mahiũ nĩkuo watuire ndũnyũ ya wendo wa raithi ndereba cia rori hamwe na makanga ũkoigania reo mbei-inĩ ya hwaĩ-inĩ. Ndatũire ndĩciragia ndonaga tarĩ iroto ndingĩamenyire tiga ndonire nguo ciaku matigari mambagitiria wahũthĩrĩte no kainũko kĩnungaga ta iria rori kana weciragia wandiga nĩgũkua ndaiga ũthiũ kĩũma. Aca twendane wendo witũ umite kũra. Thank you muno makiria. God bless you. We love you so much. And onyende muthenya wa umuthi tondamya producer akwa no akunjitikiria click muthenya wa umuthi band itu ndiriga gutugeithia ugeritwa acoke tumenyekana tumaugaga jitagwo Tony pianist na kugeithia mami na baba na gataga jitagwo baby solo na kugeithia mami na baba na tata jitagwo Ken kaunika kehire nina jitagwo Ken Madarama ndĩrenda kũgeithia mami baba brother yakwa na sister yakwa na mũhunjia itũ na andũ othe a nduthi handũ ha gwĩkĩra mũtumia wakwa ciana ciakwa na andũ othe na andũ othe a nduthi Keni by the way ndinageithia ciana ciakwa mageithie twana twakwa tũgeithĩke sigana your brother ha mũnengereka microphone. Thank you Samiang, we love you so much na Ngai wa moyo arokũrathima. Thank you band tuma na mũndũ wĩtagwo Tony Pianist KE jitagwo Tony Pianist waingĩra harĩa Facebook nĩ ũkũngora ho waingĩra TikTok
kungorao na YouTube ningora kugithima sabeki mothe choke ngeithia arata akwa majitie na mundu gwetwo Mbugua Icoki na Muiruri wa Njeri kurakia Mumbi Ndegwa wa Gandanie haria Gacarage igo no makadamia na brother ciakwa aciari na aciari na aciari thank you mutumia ugire ni no mutumia ni agitheka at least tugeithia thuria mirati na mwirori wa Inoro TV hamwe twajito Pipi Solo ndina uru kuma kwirigana weekend ndia gikinya riu tubiririte ngeithie my mom na my dad kuria Kihio Mwiri na jezi nikiwathikio ni Kihio Mwiri kanyugetago Kihio Mwiri Kihio Mwiri nikuo nyumite Kihio Mwiri giku gikatanga ni sawa gatanga ya kianda gatatu gatanga Kihio Mwiri no Kihio hiyo ngeithie my mom and dad my family my lovely wife na wow na twana twakwa tuingi choke ngeithie my sis na muthuri wio gwitwo Komando my bro marikuria Mombatha wote wasalimike mashabiki yothe ndingihota kumagweta na ritwa and thanks for tuning sister yaku ni shabiki wa Inoro TV mugithi mugeithie ritwa rigwa etagwo Wairimu utiri hindi atatu textaga Facebook akomentaga ginya Facebook ikahinga comment ciake alafu ni endete muno Pipi Solo wito Pipi Solo kai kama usi no ugire to surprise yo hindi ya birthday hindi wengi aye mwiroreri wa Inoro TV njitagwo Ken kuthakagira drums ngithanie kuria gwitu gathigiriri kuria Moya ithia aciari yakwa hau my brother Kasabuni Isioro ugeithike muno my sisters family to yothe ndamugeithia joke ngeithanie guteithia nukuhoro joy joke ngeithanie hau ka West mugeithike muno mashabiki maitu mothe na wapenda sana asante atiriri nikiuta karingi ni swagi yaku ninatukenia ndukigeithania ukiaria uguo my sister Kasabuni Kasa wote na wapenda thank you maado wetu DJ Mark George Keni kadara mali tuma na timu ito dhaka muna makia by the way leo tulikuwa na timu ya nguvu tena sana kamera tuma na John Moyobo maga we bwegze oza kaka nega Keni kagi Timo bwa ya besti yangu tena sana vipi Timo Kifuga natuma na Karoga thank you so much my dear we love you all Kifuga na mundu wita Kifuga na Timothy Kifuga sana kigeithia mundu wita goria wa John Moyobo John Muyobo ne ona gadema also ni Karuga mwita Karuga wa Jiko tumana Timothy vai ni wakiria Joseph uyu wa asialira Jesu uyu kana no uri haru ne Joseph ali fafa Jesu ni haru ruba ni ule haru jibu ni menya tajibu sound tuma na Nyenze Francis asante sana inyamenya tagwiko gai mwega eno mama show natogwa wika uri guteithagirika na mwana wa production assistant tuma na DJ Quiver yani kana DJ Quiver ni thegi muno DJ Quiver asante sana DJ Quiver ona Mobi umuthi no agutaithagirira Mobi kwa jana ndomire kuri we aya Mobi aruga ate na njira wine aya atira agutaithagirira ginya mwana production maria na tuna PC bakamuno asante sana Mombi Regina we love you so much our director
ni tocokia ngatho muno Regina Shohi wa Itha Faith we mwena wa Inoro FM Yes. tukwa muthenya wa muthenya tugithiri ndagitari Karo I know na muritagwo Gordon wa Digital kabisa. thank you so much and of Ini. course our producer Alice Alice tunakupenda sana tena sana na Alice ukimwethera niyo maitombo njiarie nendo nigetha kurehwo areho to dancers kana nikari kage kava muciari no wahota kuhingona na Jose gatutura tutigwitikagio nawe nduriko kana mwari wa maito tiga Kwĩgira. nĩ ũndũ wa Alice Ĩrĩ. tukinyete tirere tunathina no Alice nyendete rũrĩa rwa rĩrĩ no na rũrũ rwa JB rwa Alice gĩtagwo atĩa Alice kuna Alice rwa JB rwa mũndũ wĩtagwo Neri kama etagwo atĩa mũkeithirũ heka moinaga agahutio guo nyendete tũrĩmbo tũu mũno tũu no ũngĩona ka JB nĩ cambĩki mũnene mũno Rĩrĩa tũrĩkĩrĩrie na kũnego no tũnengere mũtukanio tucemani nawe muthenya wa next Friday githe tiguo DJ Mac niguo muthenya wa Friday tugacemania na ni tugacemania nawe rũciũ tabarĩra